Wow. Well, the sun is out. Yeah, very nice. Ay, yeah. Yes. Hello. Hello. Hi everyone. Good. Na waona sasa. Mothe na gambut ndi kana maraciona. Mothe kurete. Mothe na kurete. Look. Ndikuga karithi gakongo atundi ure oigite ugwe ndakumini atia. No kuone kuru. Ne kurete pio. So mkoaje? Twe mudi cia Easter. Easter amutwara atia? Mundu wetu God will babe. Hi Farodhi, Mary Kenya, tumesalimika. Thank you. Beth Wangoi pia nimekuona, asante sana. Anatuika he mugeni tu nake no negwende kugeithania. No athia hutio ne kiundu igene kugeithania. In case ahutio tu othiaga tagu na ndoigua mamathia makahonokera crusade ri. Maigua uria kiugo kia heano makaigua Kristo ni endio na njira njega uguo tiguo ndiramui. Makoiga ni mekwenda kumenyana na Kristo ucio. Ararega no. Iko ngari. Nato ndiameire tu akame murimo. No nake to muguku. Mundu ikarite murimo. Tie tumenyanire actually imite murimo. Ekuhenagia ati ndegucoka no ndiamenda ngathaikara guku Kenya. Na economy no. Guku ndagikara. Uria ndi mwiri. Guku ndagitikira guikara. Ndina mane aguka guteithiriria madam ungi. Ni kuonekane. Atumia angi guku. Riu ri. Riu koguo mambo kigeithike muno. Aikarite yo haha. Na maundu ma kamera ndamenyerete muno makiria. No ni umwe wa customer ale mekurehetwo muthenya wa umuthi ucio ngi gucito camani na inyu mugiuka nake. Yes. I mean mugithie na ithu tugiuka nake mam ndagicagura namba 8. Mam no igane na namba 8. Ni mugwanja kana 8. Mugwanja yu Matthew. Na 8. Yes. Good. Mam ni igane na namba 8. Karibu sana. Na ucio ngi previous ri ucio twakora nake acagurwo haria kianda. Igiri. Oyo igiri ucio. Oguo na hari ungi bado racaguririo tukwendia kwa namba mugwanja rathirio tuko. Aretwo riri. Aretwo turaragia nake thaa mugwanja cio tuko ngiuma na ikuru. No ndirahotekire ndirathire gukoma haria rubi cia furayoba. Toro ugutoretie bara. Ni kiongo. Kwirire maitho. Ni turaina nyambura ni ndihota gukuo ni mutumia ni ndingiona toro. Ni reke nguire. Ndithi ari oni kiongo biu na ngona no angue no ngarora ngarigu hi wagire kugua muthenya no utuku. Nema. Hai dafu bara yo no ni undu wa tinduo kari nginyo kinya haria ri muru kiria ri. Yes ri muru. Ndamirora ngona te guthia riganirwe bara. Au meja bara. Mihango ni mingi. Ni mundu wa biashara. No mamu no weheire gitio. Yes. Mamu no werutire ni rwai. Agora nginya studio. No ni na ngimutariria directions cia studio ri. Ayo nani morite guka studio. Ni twarire. Okay. Ithu ni twarite. Ni nginya nguciragia na ndereba. Na mamu akwena miaka minini no ga 70. Mamu no geririo. Icinio. Wina 70 ke? 72. Oh wow. Ni de muonire ngwetagiria ndereba ime. Ndariguo ngai. 72 na aratwara ngari ang'ang'anage na forward.
Eni, that's good. You're a good mom. Go guo. Eni. Congratulations. Ni mundu gikarite ruraya. Ni mundu wa ruraya. Kenya ri. Kenya tite tumie ingi makiti miaka 70 onginegera ngari oke ang'ang'ane na forward bara. Nema. Taudi amakire muno mundu anjirie Germany ri. Germany guthomera driving ri. Nita guthoma kothi. Ni kothi nene muno iragutha mwaka. Driving. Urotisha ogwe. Oi. Ogwe meri matatu. Riu ni kwandikirwo ndunyitaga kindu. Kure wandikagirwo we ni uri gathina ka meciria. Kigonderaguo. Okay. Riu gaire mwihokeku koguo mam, congratulations. Ni makire muno tondu ndigwiciragia ni wokwirehe. I was so shocked. No garirie mam. Ndorete hanini no ndaeteirwo ho hanini tuga kona tondu ni ari tukona tuingi muno. Barothi ni ari tukona tuingi muno. Ona mundu andeithirie ni police twakinya ho anjirire. Muci tiongi. Ndamugia guku. Muci ni ndona tari uguo. Mama menya kwanja everyone soldier thi straight. No na thi straight ndanora. Ndiende murorire ndoria riu mai mamu ri na ti mukuru no ahote kuingira bara tu. Riu mamu ekaga uguo mai mamu. Arora ahuthagia tukari. Kanini undigire mu ni gwatwara. Oi. Riu tuna ngari kanini gaka nginya kamwe no nemu. Itwaragwo ndu. Ti horo wa kunyiha kana kuneneha. Ciothe citwaragwo ndu umwe. Riu koguo congratulations mam. Airetu akumeta wote tukimageithie. No kome haha. Itumere no amageithia. Neta wote na me state iriku. No kumaitha. Tuheo ritwa rimwe. Sophie and Helen. Me state iriku neriku? Texas yothe. Othe me Texas. Sophie and Helen. Mwe Texas. Mwagithio ndi mam. Twinake guku Kenya. Na ndikumutengura maritwa mothe. No mamu wao ri. Mamu wao etagwo riri. Ritwa rimwe etagwo Joyce. Mamu wao etagwo Joyce na ometagwo Sophie and Helen. No Joyce ni ngira Sophie na Helen ni ngi mumera. No hari amari ni mwe mamu etagwo Joyce. Na mama ni otwageithia. Koguo thank you so much. Thank you mam ni gwitikira guka na guka ngitaragiria mam. Na by the way ni njira no ni interesting. Mam ni ndimwo ni thukuru iretwo the Bruce School. Sijaiona Bruce. Ndamiona omuthi. Haria he state iria ciretwo Premier ri. Cia mbere ri on your left hand the Bruce School ri haria kianda. Actually signboard ye mwana wa left. Waruga the only Mangaro. That is it. Na hationeka. Koguo mam ni tuoka ne tukinyete ginya kuria mugunda tukorura na area no ne amukenia muno. Tiga no haria tarenda guka haha. Ageithia andu. Mam nduruge no mera hai. Ageithie tu. Da baburi. Mam ndu ni karite na thungu muno. Muno. Nuri. Nĩ thũngũ mathia na maũndũ maingĩ. Atie maũndũ maingĩ nĩ. Rĩu nĩ adaptira system ya kũrĩa. Ona maita maingĩ njaragĩria gĩthũngũ ngamũririkania twĩ Kenya. Rĩu citiragũrire nakĩo. Ĩni. Okay amageithie na gĩthũngũ. Kana mamu njĩke atĩrĩrĩ ndikonanie ũthiũ waku. Ngũrehere mic ũmageithie no ndikonanie ũthiũ waku. Koguo ndigũ-twist camera. O mũgambo tu. Mugambo wakwa. No matigũkuona kamera. Ni mugambo wake. Thank you so much. Undu wa bata ni ati ni ona mugunda na wenda na akioya namba 8. So God bless you so much. Phyllis no CEO tugeithie. Yes, muriega eroreri ya Barothi. Yene nie Phyllis wa Harvest Investment. Na tuwe guku cokirio umuthi. Yes. Na happy Easter to everyone. Yes. That's so nice. Yep. Director Tusalimia. Eroreri a Barothi TV. O ringi ni ndamunyita ogeni na ndamugeithia na ngeithi nyingi muno cia Jesu Kristo. Yes. Ni undu wa Easter. Egwa. Na mwe karibu muno ni twacoka itura riri. Yes. Ria Kitengela. Twetaga Bethel Gardens Estate. Twashoka guku. Muthi ni tuma na showing na ni tuma na client yo aigio kuigana umuthi
na nĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno eroreri twĩ hamwe mũno. Harĩ wari okay Thursday, what happened? Wa Thursday nĩ ndĩramũhũrĩire thimũ no tũtinahota kũnyitana rĩngĩ, koguo ngwĩciria no tũkũkĩmwetha. That's good. Yes. Rũciũ no okay. Yes, and happy Easter. Na by the way mũndũ aragenda kũrĩhwo rũciũ no tũrehaga mũndũ. The beauty thing is from Kitengera rĩ, nĩguo ngũtaragĩria mama barabara ĩno rĩ ĩngĩkĩrwo rami kuma harĩa ora gũka nĩ ndagĩka 6. Na no kore even less according mũtwarĩre itũ ti mũtwarĩre wa ngari wa mama. Mũtwarĩre witũ nawe. Ndĩna kamũtwarĩre tofauti kidogo. Tondũ kinya haha no mamu rĩ ithuĩ nĩ tũkaga na icio 6 ona haha no guo. Pio. No harĩ itagĩkĩndia gũkũringĩria. Woka haha hĩndĩ ĩyo wahũra thimũ. Nginya mũcibi. Wanyita. Ndauga he. Thank you so much. Happy holidays guys. Tubodete muno makiria. Tũrehoka Easter nĩ twĩkĩte kĩguni harĩ mũtũrĩre wanyu. Easter nĩ twĩkĩte ũteithio mũnene na ũndũ ũmwe ndĩramenyire thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrakũngũĩra Easter ĩno 1 amenye atĩ nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno twagwo nĩ kwĩruta na gũtaũkwo atĩ wega wa Kristo gũka tũtigage gũikara ta Kristo atokire. Tũikarage ta Kristo okire nĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno tuohorirwo kuma kũrĩ mo. Na rĩu koguo tũngĩunderstand ũguo rĩ no tũhote gũikaraga mũtũrĩre wa Kristo. Gũikara mũtũrĩre wa Kristo nĩ gũikara mũtũrĩre wa ma. Gũikara mũtũrĩre fake. Tũthirogera ũkĩenda gũikara maica marĩ ũtarĩ. Ikara mũtũrĩre waku nginya Ngai agũkinyia hau wagĩrĩire. Gũikara mũtũrĩre wa Kristo nĩ gũikara mũtũrĩre wa kwaria ma. Nĩ gũikara mũtũrĩre wa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tareta ito icio nĩ gũikara mũtũrĩre aragia kĩrĩa wĩna kĩo. Akorwo ndũrĩ na taito tiga kuga wĩna yo. Nĩguo. Koguo nĩ gũikara mũtũrĩre wa kwaria atĩ akorwo twĩna taito mam. Tarĩu yocagũrie namba 8. Mangĩthiĩ list-inĩ ya taito icio rĩ no mahote kũrora namba 8 ĩyo nĩ taito namba ĩrĩkũ. Taito ici ciothe. Koguo na nĩngũrire ũguo cagũrire ũngĩrĩha no taito no gwĩkwo transfer. Ona ĩha ũnengerwo taito yao. Nĩ kuona. Ni koguo gũikara mũtũrĩre wa Kristo nĩ gũikara mũtũrĩre wa kwĩra mũndũ ma. Akorwo taito iho mwĩre iho tũkoragia na mam nĩ atunyĩtwo mũno. Nĩ atunyĩtwo mũno. Akĩũrĩ kũgũra haha rĩ nĩ kũgeria kweheria pain. Nĩguo njĩrie kũgeria kweheria pain ya hange atunyirwo. At least anyite taito ĩyo aiguaga tarĩ o harĩa atunyirwo. Pole mama. Rĩu koguo na mamu ara represent andũ aingĩ arĩa manatunywo nĩ ma arĩa maratwĩrorera haha. Pole sana mama. No cio ũngĩtuonia no guoga. Onio taito etĩkie. Rĩu koguo na nĩkĩo tũroka nacio nginya mũgũnda na ũkarehwo mũgũnda ũkawĩonera nĩgetha ũgĩcagũra ugakorwo gĩka atĩ kĩmenya nĩ ha. Very true. Kĩa mwanya mũno makĩria nĩ atĩ Favored Wambui aroiga Faruthi kwani ulificha face ya Wanyambura jana. Sasa mimi nilificha wapi? Si wiki hapo uangalie video yote. Sasa hata Wanyambura ameingilia wapi tukiwa kwa shamba? Si hata ungegoja tutoke kwa shamba. Ona ile ya amekuona tu sasa akasema tu acha ni mchokozi. Favored Wambui ni umwe wa andũ arĩa matunyĩtwo nĩ kambuni itegũtinda ngĩgweta we nĩ amĩgweta. Nĩ umwe wa andũ arĩa matunyĩtwo nĩ kambuni ĩyo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gatagatĩ ga gĩkundi kĩngĩ kĩnene nginya kĩrĩ diaspora kĩrĩa gĩakonirwo mbeca baribari. Ona nĩ njũĩ andũ aingĩ mathire nayo. Ithuĩ twĩho gwĩka atĩrĩrĩ kũhil ironda icio no twage kwendia buroti nyingĩ kaba tũngĩenderia andũ 1,000 mone taito ũkĩra kwenderia andũ 10,000 ũtũrĩ meraga taito nĩ iroima na ndĩroima. Rĩu koguo Bethel Gardens tũgĩũka haha last Friday na manye ndĩ na raithi nĩ wega gũkwĩra ma ndĩ na raithi tũ nĩ nyamũ njega biũ. Na tũgĩũka haha last week twatigĩtie buroti cigana 26. Haya weherie buroti 4. Weherie buroti. Twatigia buroti 22 haha. For 22 plots. Na tukiuga 22 rĩ. No nĩ ya mam. Ĩno nĩ ya mam. Number 8. Mamu ĩno taito yaku haha. Rĩu ĩyo no gwĩkwo transfer. Ĩyo no transfer. Ĩyo taito yake gĩaku na number 8. Yake gĩaku. No ĩgũkoma marĩtwa-inĩ maku. Rĩu koguo rĩ guaga atĩrĩrĩ tũtigĩtie buroti 22. Na tukiuga 22 rĩ he my friend ndĩrageria kũnyita ekũnjethaga ũtukũ etagwo kende mwĩte Jerry gũtira ngĩmũtengũra na ndĩamwĩkire nginya mabara oigire
Tundi ndumira map ya Kitengela interested in 2 plots. Koguo agitwika ate ni kunjeria by hoine ciuko itigarite plot 20. Ni ma. Okay. Koguo ni wega gukwira. Gwe mamu nona taito. Riu ukiaga kugura ri no korwo na excuse ingi no ti ya taito. Riu hati hare uga ni gutunyo tu no wamiona. Iyo no transfer gufatara gwikwo. Na transfer ya taito ya Kajiado ngwiciria 2 to 3 weeks ni nyumu. Tuna hotu wa kumiruta na 3 good days. Yes. Yeah, so between 2 to 3 weeks ri taito ya kwa kinyite. Koguo no mione even in a week time. Todo Ngai ni atuhotithĩtie na koguo twire andu wasiwasi wa taito mundu raigithia na ithuĩ handa akona wasiwasi wa ndagakorwo ona hanini at all. So Bethel Gardens Kitengela ni weno irari na broti 31 deci ni hindi turarikia second week noguo nita kuga ati no waigua tutigetie broti 22 na cirathi tariu tocio gukite kuona rucini o ire igire mamu emwe ucio ngi ningi igarenda igire na no go encourage ungihota aikona ukona tubesha oya igire ungihota mamu ni muira kuma guthie Oloika International School ino iha is around 600 meters kuma guthie Oloika International School hena jirani ha mamu ni uramuona ni unaona jirani ha haya hari na jirani ungi wiha thutha itu rarikia gwaka nyumba ĩrĩa ũkũnjũragia ĩrahanana na ĩrĩa ĩrakwo haria koguo maũndũ maya twenda mũndũ oke site-inĩ ndegethe yonere ndakanera gwacoke akore hatiri in fact bara nĩ tũkwĩranagia na mamu bara ĩrĩa nĩ ĩrĩkũ ndindehota ku understand bara ĩrĩa tondũ na no ĩrĩa busy no ĩragera ngari no yo eno waikũrũka ino iguthi haria waikũrũka na no guthi huti na haria cukuru-inĩ haria tutigaga ingira cukuru ya Oloika ni wero yumirire hau no gere haha tunaonekana ĩ busy rĩu kumenyaga yumirire kuno turona nĩ iragera very busy nĩ busy muno ithiĩte kwĩmĩra hau Oloika International School igacoka Adventure Park ithiĩte Adventure Park kwĩna Adventure Park in Kansiri ekũragia ostrich farm ĩno kana nĩ ya mũthũngũ ni ya wino ni acha ni ya mundu muiro na mundu muiro ni ya mundu muiro na ni public kana ni personal ni personal ni personal ostrich park no personal bado no ne uge ni personal no ni ukuingira kuu kwina mukawa munene no wirorere ostrich yesi hau na ni cio mwonagia horo wa matumbi aya ni jone muthiite haria airstrip-ini ire haria ni tuthiite to noyo twokire nayo noyo very nice okay aguci muthenya mone nguka proceed athie nginya ho ni gwenda kumenya no ukumirugira haha ukumirugira haha we waikũrũka na barabara ĩno ya kiria Oloika uguthi straight riu ndugutonya barabara ĩno uguthi straight uruge riu uthi ostrich gacira kau ne ha no gukona niko karia actually hau ja ostrich all right riu koguo ri mundu enda kumenya thogora wa guku Bethel Gardens Kitengela ni shiringi milioni 1 kuri mundu wa cash installment 1.1 million deposit ni shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 tondu niguo mamwe gika mathabu we within 1 month ni ukwarihite nuthu ya mbeca icio icio ingi ni gucoka coke within 6 months akwarikitie ni kwenda kugwetera andu indo iria cierie no nigetha mundu akigura amenye ngakora kiniba mamu twatara nawe estate. Do you know this place has more than 10 estates? Tuoka tugitaraga na mam. Ndi muri wigura gicicio tuoka tugicitaraga nawe. In fact imona ndi ndacio no muthi. Tondu tuma serious gucirora ndacio no muthi. More than 10 estates kuingira kuma haria ora. Nitwiga kuma haria ora guka is around 6 minutes. Na woima ora urakora quick matu acoka ingira CBD ya Gitengela. Ona mamwe kunjuragia do we really need to go to town? Tunia kora ginya Kitengela kwina Kitengela mall. Akio tukora na mam kirekira batara guka guko no Huduma Center. Then utigana no horo na iro. Nema kwenda indo ciothe mam. That is it. Mam ne muira wo horo cio. Na riu tiga toguo ta imagine mundu urabatara ona huduma cia tauni ri. Ene mundu ucio urabatara kuma Kitengela ingire expressway oimire exit area ya Nyayo aingire tauni.
True. Exit ni ya Nyayo aingire town. Kana ona ha Nyayo house he exit ya hau mbere. Exit kana getho ingire Thika Road. Museum Hill. Museum Hill bado ni gukuingiria town. Koguo ri mundu wigitengera services iria ingi ciothe ona gitengera fatara Huduma Center ri. Oimera ya museum ri. Hura yutani oke igite Nyayo house ro hau akina Huduma Center main. Ri ki horo wayo. We guthe kiri express bicoka gitengera. Period. Maisha ma na damu ira gitengera ni aitonga. Yes. Mundu wothe wigua gitengera owe ni aitonga. Koguo mundu wothe uroka guku ona horo nduri mutongu ni kubidi utonge Fio. Tondu jirani ciaku nyumba iria ciakite ni irritating. They so irritating. Itonga na nene. Riu ndunguka nyumba kama mati haha. Urigani na mundu akite mansionetia million nginya 12 na 15. Nima. Ucio twarehe no guo uga auga haiya njigua gitengera akinya tauni auga wow kari gwakuria atia kwina ndona bengi iria andu monaga ria bengi ta National Bank, ABC Bank, Bank of Kenya, Bank of Africa, Bank of Kenya, Bank of Africa, DTB, bengi iria ria cigitengera. So that tells you tauni yo ya Nyayo amiroro guo nginya buildings iria ciekuo. Koguo mundu wothe uraigithia gitengera amenye to gitengera araigithia rucio rwa area no yothe. Because you see andu nio masetaga pace ya uria makenda kundu guikare. Tukuroraga mamu Syokimau is now turning to be a kind of a runda ya Mombasa Road. No niki ni standard area mwahe kundu kou. Standard area isetetwo kundu guku ri ni standard ya kundu kwina potential ya guka even more serious people than we think. More serious people. Ni kugo mundu raigithia guku akorwo akimenya one aigithia kundu gukuhina International Leadership University. Airstrip iri hau Adventure Park iragera barabara ino githie. Ostrich Farm ni uramiona ni weria hamwe na indo ici guthomera haha hena Pace Gardens twamehetũko haha hena Senior Chief Mutunkei Primary iyo ni iria nguonirie nigetha ucoke mwana uyu ngithio Loinka International School. Hena AIC Loinka Church irio hau, Free Pentecostal Church irio hau ni Ndeku, Osoit Gardens ni iria haria kianda pio iria tuhetũkire. Hena ACK Diocese of Kajiado. Kathoreki-ini ri wi Kathoreki-ini niho hena Acacia Crest Academy. Haya, o hau no hena Osoit Gardens, na no hena Olelei Hotel, uria nguonire monene. Na o hau no hena Acacia Premier Villas, icio ni estate iria tuhetũkire cia mbere pio. No hena Acacia Premier Gateway, na no hena the Bruce School. The Bruce School. Gatagati ka indo ingi nyingi muno iria ikiririo, ona iria tutangikihota kumenya tondu tigana iria cikiritwo signboard turamenya ri, ukiri na ingite kiritwo signboard. Kuu ni gukwira atia handu ha turakurihe ni handu hena potential ya gukura na ihenya, na ni njiraga mundu ungigakora itura ni rikuru na ritire rami ikamathahu maku wega, he handu ngithio na hatari rami ugurange tu ni uramenya rami no irange at any given time, na hindi yo kuigua rami ni yekirwo. Ngukwira ta andu aria me area bypass uthie mundu ungirakiria rote bypass no ituo duo carriage. I have my friends mena mugunda wi haha kwina hena muka munene wi hau witha wathia uka kumira roi bypass ri hau thutha he muka wi ho munene Afro Sayari. He mugunda wi opposite Afro Sayari utari kindu. He's one of our friends haha wajite nenda nyendie buroti ciake. Ino iria gwakirwo duo college ndari ahurira thimu yathire urendi haki. I know. Eri ori wira guciriria investors ya gwaka iganda. Agwaka mabiacara manene ma barabara-ini na agwaka petrol stations. Hada no geria kuhendia. Koguo the moment aingeria duo college thogo ashutirio guo. Hiyo mundu urari na kindu giake Mombasa Road gugia ko expressway. No ruhi arahuraga. Mundu ungikiendia no kwa mubango wa ukiendia. Riu koguo no wega ni igwire. Personally day investor ni tuka tukerangagia na man. Day investor na nikio maita maigi gwi kundu ingithie kwendia ona ni ndi gwatire. Ni uthio geka mathabu kuona atiriri no ni urabatara tundu rucio rwaku mamuthuri ni turatigirwo bururi.
na nĩ matutari we 72 ri agikwira ũguo nĩ ũramenya nĩ yote roiga na tukwiranaga nake bũrũri-inĩ ta gũthirwo ũrathira koguo ciana citũ ri cigoka kũgũra indo rĩu no cithũkũmire na njĩra nene mũno cigoka kũgũra indo ciĩna goro cigoka kũgũra indo ciĩna goro tondũ rĩu ici mũragũra nĩcio mũkamenderia one he hĩndĩ bũrũri ũgakinya hawage handũ nĩma ũguo baruthi ũrauga nĩma twakinyĩte handũ tukona bũrũri ũyũ kũrĩ mũndũ utakegwatĩra tĩri harĩa tũrorete rĩu kĩrĩa gũgeka rĩ kwĩgwatĩra nĩ makegwatĩra no makegwatĩra na mbeca nyingĩ koguo ciana iria iratũthikĩrĩria nĩithũkũme na hinya mũno tondũ matukũ maroka kuona kĩea gĩkĩ tũrendia mita ũgagĩkora kĩ mita 3 ugakorwo na choice rĩu ndũkamenya ka ũkagũra gĩkĩa investment kana gĩa gwaka no ũgũrie gĩa gwaka rĩu koguo rĩ nĩ mwagithio nĩ Pastor Anthony Garuya nĩ mũikari wa Bethel Gardens nĩ mũikari wa gũkũ kĩagĩkĩrĩ namba cigana 42 no akigwa mam mũikari waku namba 42 nĩ Pastor Garuya na itũra rĩna mũhunjia nĩ wega itũra rĩna rĩigua kanitha iria twakũgwetera ciĩria ĩno rĩu nake rĩ no igue nĩ athami ya Kingdom Seekers Gĩtengera amĩrehe gũkũ bas rĩu koguo rĩ oro cio ũgakorwo ũrĩ mwega pastor nĩ endire itũra rĩrĩ mũno makĩria mũno that is it pastor nĩ mũgĩtengera na nĩoĩ nĩ nyendete Gĩtengera na passion na ndiamenyaga kĩrĩa nyendeire Gĩtengera no he thayũ njigu ta ona twarĩkia kwendia mĩgũnda tigane mamu gũtũma njokange na ihenya rĩ nĩ njiguaga gũikara Gĩtengera ona handũ hangĩkinya njoera mamumba njuge nĩ mũtware ona mũthĩ ũgĩũkire tene mũno ona nĩguo tũroragia tũrorania atĩrĩrĩ baruthi nĩ oka tene mũno tuma tũkũre 10:30 nĩ gũkuraga mũno na niĩ nyumire Naikuru tene mũno thaa 3 nyuma Nairobi na nĩ no igua tũkinyire thaa 7:30 kuma Naikuru ũyũ nĩguo kĩrora maitho nĩ kuona ndĩona toro bado no Anyambura ona tumĩte thaa icio okĩraga 10 koguo no yokĩrire nĩ andigaku ngoma tondũ rĩrĩ ndĩ mũthuri wa maũndũ maingĩ koguo atumia arĩa mokĩraga tene mbere ya athuri ao Ngai amũrathime mũno nĩ bũrũri ũyũ ũrabatara nĩma tondũ rĩu he mũndũ wanjũ mũtumia akuo gokĩra mbere yaku na mũndũ rĩu andanjũkĩra ikomithie ku toke mbiri kwendia iria kiraga mbere nigetha akaharĩria na ningĩ ti ũrĩa andũ makiugaga tene atĩ ũgatagararwo wĩ toro rĩrĩ thikũ icio ikaraga gatagatĩ ndũratagararwo nĩ akumĩra mwena thikũ ici rĩ nyũmba iria tũraka rĩ ũrakehana atĩrĩrĩ ĩhana square koguo ũrĩrĩ wĩ gatagatĩ nĩ oimĩre mwana wake gũtirĩ handũ arandagarara kũhĩngĩcwo twahĩngĩca ũramwakĩre wa andũ hau gatene matindĩkaga ũrĩrĩ rũgito that is it nĩgetha mũtumia ndakana kwagara rĩ nĩgetha mũtumia ndakanege atĩa atĩ ũgaikara mũrango-inĩ tũrĩkĩtie kwega rĩu rĩ namba ĩrĩa no tũgũikĩrie mabutha ici namba nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ namba yakwa na hiu hena ya CEO Phyllis 07 25 342 987 namba ciakwa nĩ hingũre nĩ Sendwave nĩ irahingũrirwo koguo rĩu no ũhote gũtũma nginya mbeca ũngĩbatara gũkorwo ũgĩtũma koguo ndũkaigwe na wasiwasi ndĩrahingĩirwo cio nĩ mahingaga ũngĩtũmĩrwo mbeca mũno kuma na nja rĩ nĩ mahingaga nĩ mũkũgiana na mwagithio nĩ Frecia Hutchinson arauga atĩrĩrĩ Phyllis, you are looking young. Wow, tareke atucokeria nĩkĩa look young. Phyllis ndĩ mũthitangeri. Sorry. Nona mamu Phyllis. Mũkuhanĩrĩirio ũũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ũyũ arauga. Mĩaka. Nĩ ona nitĩ no nyende kũmenya. Mamu ndũngĩtĩkani no. Ndũngĩtĩkani no ũcio. Ngumĩte thutha. Akumĩte thutha bamba to bamba. Ndagũkuhĩirie piũ. No akumĩte thutha na haraihu. Thutha. Container-inĩ ta tatu na hau.
below 40. Thank you, ma'am. Thank you. Tamuone above 50 utige kumuona below 40. Yes. Above 50. Nakufuata hivyo. Yes. Wewe kwa nini tunaenda birthday ngi yake? Umenye riu we. No gwiciria thiri no akoretwo murimo igwe oikaranga kamurimo na no akoretwo murimo koguo gwiciria hena thiri ya murimo ari na gathiri kundu kuu kariera kau gako gekega muno na skin. Yes kagihotekete muno ta device makende kugatira enda ika uku ndenda gucoka naku ikara guku igwe riu abamuone agute riu Neke urenda thie ndeke na gure ni endaga kure ndagakure ni kure gutirakure ni ndekere guku no ni kure aratura kuria kiriria mam tigana uyu ni waitire ndegene ringi we kurikira utine gene baruthi tondu tungithina no tucoke ri tutingiaga gucoka ri turibanga ga trip na kuria igera kuria ka UK twambe tuthie muthuri murata witu na pastor Garuya witao Mr. Binary ndaragithiete embassy gwetha visa auri thuri ithatu arero inoke arero inoke akirikia kia mwisho edwe arero atia kana kuona oi disqualify oh my god ciuri ithatu tu US or no gwitite wathie gwika atia ni uhikanetie tu aranjira kana kiugia gatatu kiratumirie ngui ajikari uri kuhikania mendaga kumenya uguo bakamenya mundu watiga ini yes yamenya kandu ngithie uikare na kugu njuge ndi single uga we single au na muingi nake akiugire ni marindi na bado ndanathie ndanakuolify ari kindu atanonania ta kindu ithe tiguo mam arakuite nginya marriage certificate ona ni arehe no hari kaundu araugire kiria kingimani giguku kigirie atuike no aikare no ndigwa uri ciuri ithatu they are very tricky atiri uri he mundu ratwira atiriri aragwo ni kuga atiriri ati arihirwo ni uria tundarorio kana ore rihira arauga auga ungithio harire ku hau niho haramurundire hau haramurundire yes no ndiragia na mwakenja no nie ngoiga satini ni uria unjithite no arariha yes ta ni muikari waku ni aramenyekana na kanyamu riu no na kire gitumaite ndikenda uthi nja bururi ni stress ta icio no hau kuga ona toku ona ni bank certificate ya bank statement cia Kenya no mginya ona ni statement no muhaka ona uri uragwita actually the easiest kuga yes no mginya mone otoka how people okay ni mathikireria riu ni na ni ri ni ngataima pastor Garuya agithii kuthire maguta make ile upako no uthire maguta make wake kuria ciuria nyingi nemba no thia na ngai no ni very tricky kora kiuria mange kuria ati wakinya kuu ri no wende guikara kuu ukauga wauga ni wakanjwo hega story tu muhe na pastor Garuya no ti umuthi hega story tu muhe kana bari itu okay ya Israel hega story tu muhe ikiona tutikaragia muno no hega story tu muhe okay mwikare mitambo-ini wetereire wale kuhatoka wageithika nzuri sana that's good asante riu ri hega story tu muhe muri tuhoya wega kahora kana mwikare mitambo-ini nemba Fresia come UK will host you asante sana togwebanga no kana nyambirire na embassy ya UK iyo organize ungikona na visa ya US ya UK ukuheo ya US ndagika kukiambirira na no jiguaga atiriri barothi no tuthie Canada ikuo raithi coke tukurocera atiriri na ni na ngaigua ndeto icio na ngagia na arata magereire Canada makaingira US na no inyu mwagethi holiday mwathie njira icio ciothe ciake togwetha riu getho dia no tuhepuka ciuria ta riu ningi uga tuhikaneti ati ni thina wauga mashara ni thina kolole wero kuchitire yes ikereria maina araia na mwa Kenya
utuku ria okira thaa 10 agathie thuru kire akona ciuria ciothe sawa kana hindi gukira amwe arakiramire ndacinyitire imwe arariga arahetwo 10 possible questions iria ngiurio kuguo ciothe arathie akirica itaga ni uri mundu ni ndi no gwitite no arariha kuguo na njecio ciothe moko kuguo gwakinye kwa arigana ndu ndagitwira ma hario kaundu to ringi nake uria mwena uria ungi ndaronanitie kiria giake yes anyway kuguo ri Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩrĩa menya kũrorete kuura ndingĩenda tuurĩrwo haha koguo akorwo nĩ ũkwenda Bethel Gardens ũgũka inbox yakwa kana ya Phyllis namba nĩ 0798 008 ya Phyllis nĩ 0725 342 987 0725 342 987 ngũikĩrie mabu wĩcagũrĩre na ndũkoige atĩ ndũkũgũra ikorwo mamwe aragũra at 72 imagine that na no araigithia so nĩ aramenya atĩrĩrĩ Kenya harĩa kinyĩte no ũkore petrol yauma 250 nĩguo ni koguo rĩ na andũ mamenye that is it na andũ mamenye ũguo life ĩkĩambata rĩ ũguo noguo nginya indo iria magũrĩte cira appreciate ciraambatania nacio o ta ũrĩa mũndũ wĩ nja thaa ici agĩtũma mbeca agĩtũma akorwo aratũma 1,000 cigĩũka gũkũ ĩroka ĩ 1,000 na thate bae 135 ona I know ũguo akora icioka nyingĩ koguo maũndũ no mathiĩte wega mũndũ gwĩtwo Phyllis marataguo you have to be a Canadian to cross through the border or have a visa tũgũthiĩ ũkĩgeranio rĩu twaunwo magũrũ ya Canadian no igua nĩ kĩahingĩka ndagĩthĩka mũno Phyllis God bless you so much bagĩthĩka my namesake Lydia Thogori asante yes na arĩa angĩ othe maratwĩrorera kina Beth Wangui asanteni sana na duta ya kina Joyce kina Beula kina Faith Nongari asanteni sana ngukaga gũkũ tũrendia milioni 1 cash installment 1.1 million deposit 200,000 icio igĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na no wega gũkũririkania thogora ũcio nĩ inclusive of title deed transfer koguo mam tutigagwĩtia mbeca ingĩ atĩ nĩgetha tũgũtransfer title it is inclusive no title account na nĩguo ndakũgwetera indo iria ciothe ũra expect woka site thitima ici haha nĩ iboyo na thitima na actually no wega kwĩra mam nĩgũkuonetie itangire na haha irehete maĩ nginya area ĩno itangire na actually tũgĩikũrũka nĩ kuona mũbaibũ ũkĩrĩte ũguo na toro ũguo ona ũngĩuo nĩ ũkwenja mboa hũrũri kanona ndĩona andũ aingĩ ũkũmena matangi they are sorted and then naturally Kenya thaa ici harĩa ĩkinyĩte rĩ tarĩu mũndũ ũrenda kwenda tarĩu ndĩa suspect arĩa marĩmĩte mũkĩro ngĩra mama harĩa nĩ marĩmĩte kamũrĩmo karĩa marĩmĩte mũno rĩu ngĩra andũ tacio rĩ nĩ menjete mbohoro ya kũrĩma nayo tondũ ũrĩmi naguo nĩ wendaga tũmaĩ tũingĩ ona water harvesting tarĩu koguo kũraura rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maharvestĩte maĩ na mena matangi wakorwo mũndũ ũcio maĩ matikũmũgia in the next 6 months na no wĩkĩre na thĩ actually mĩaka ĩrĩa tũrakatha ici rĩ ona gwakwa mũgũnda nĩguo njĩkĩre ũrekĩra maĩ underground no gekĩra matangi-inĩ koguo we gũtirĩ handũ gathĩnio nĩ maĩ na noguo tũreka nginya thitima ndũĩ nĩ igĩte goro rĩu ningĩ tũrasolve na solar nginya iganda nyingĩ cihĩmbĩirie solar rĩu thitima cia Kenya Power ituĩkĩte nĩcio backup nema ate solar rĩrĩa tarĩ kuo rĩu Kenya Power nĩyo backup rĩu mathiratũ ticia rĩngĩ rĩu koguo akorwo nĩ kwenda buroti haha itigarĩte buroti 22 na no wega gũkũririkania tarĩu ũcio ũmwe nĩtũndĩamĩtwo atarĩ arokĩra ũcio ũrenda njeri arenda igĩrĩ koguo hihi angĩũkĩra rĩu arenda igĩrĩ no cigũkorwo itigarĩte 20 na kũngĩhotekeka akorwo nĩ ũkũgũra haha gũra buroti igĩrĩ ũngĩkĩra mũbiũ no woe ĩmwe no kũngĩhota biũ oya igĩrĩ if possible na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgatũririkana tũtirĩ maũndũ maingĩ tũkwaria no nyende maybe Mr. Director hihi ũngĩoka ũndũ yes na taitũ nĩ twakwĩra nĩcio ici haha reke ndĩmonie oro rĩngĩ monie taitũ ciothe ciĩ tayarĩ ũngĩenda tũrehe mũndũ waku site namba icio tũrekĩra hau nocio kũhũra mũndũ waku nĩ ekũrehwo site any given time otherwise haha nĩ handũ very and well accessible nema koguo icio nĩcio taitũ ciothe cia buroti ici tũrendia haha yes nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ arĩa maratwĩrorera na mũkahota gũkĩaranĩria na ithuĩ
Nguga o kaundu kamwe ni ati uigithia wa goko Betheri Garden Estate. Yes. Ndukerira. Ucio ni undu wa mbere ngukwira ati ndukerira. Yes. Ni gukorwo uigithitie goko. Undu wa keri ni ati broti ici turamwirire ni nene o uguo tugaga 50 by 100. Na broti icio no wake nyumba ya guikara. No thondeke ka garden yo kanini hau. Kako thondeka tuboga twaku tutunguru na tundu tungi no wikage o hau. Ni ndio taingihandaga haha i. Yes, ni guthaka muno. Iria twikite uria ri. Yes, ni guthaka muno muno. Maito ha tungiakihanda tuboga i. Ni uko. Ndio tunaoneka ni kura urangari. Runyani ni rukwa rwanyita. Fio. Na nigumuhea example ya muthuri murata wako aitagwo Fred Obachi Machoka, mwene Fred Ranch. Yes. Muthuri ucio uthia mukawa warikia kuria ngukuri. Ukoima ukaingira mugunda gwake. Ndari kindu atahandite. Yes. Mumera wothe wetu kindu githe gitu riri boga. Any type of cabbage or sukuma wiki. Yes. Ciothe ni handite Kabisa. Wende beetroot. Siko. Wende ndo ciothe cie mugunda. Koguo na nginya managu na ndo. Riu ciothe ona hekagirio ni garetwo riri. Kanyani keho karakura takarenda gwikumba takena ma karetwo atia takena giko kangi ndakuoneti hare airstrip. Karetwo atia kare kahanditwo hau airstrip. Ayo ni yari kiria. Tiga beetroot. Lettuce. Ya salad. Iria salad. Yes. Tiga riri. Tiga broccoli. Hena kanyedi ndirionire na ndia ritwo uria karetwo. One kau kawetwo Chinese. Something choy. Kakare kunja kaundu we. Gekumba kaundu funny. Good. Riu tuothe ri twi kuu. Riu kuria mena indo ciothe arafu marahanda riri tumicorori tuhana uguo. Yes. Uguo. Gakoyo iguru. Akorwo ni kawa miutirize wega. Yes. Wakorwo ucio kindu atahandite. Kabisa. Riu koguo no wike uguo. Riu ngigura buroti ta igiri wike uguo ri. Ukurima wega guku. Pio. No menye baruthi ngwire umuthi uyu irio thiini wa bururi wa Kenya ni gucio cigite goro muno. Ni tweragwo hau thutha tuhande matunda, tuhande irio na rimwe ni twainginoire. No reke ngwire umuthi uyu ikorobia ndungirira utari na igana. Tareke ngwire Rimwe na got atiriri ndugerera haria hawa Nyambura. Yes. Ndugerera hau umurie. Uri are. Nduhatukira hau. Boga motha ici wandu wendi boga tu. Wandu wendi. Imwe guo 140. Neo ni imwe kuhingo tu oreti hangi na haria gongo. Ikorobia rirendio ta mutu wa ngima uria urumaga tene. Igana. Igana. Na tingihunia ciana. No. Ona kabici ni twiritwo handu 300. Iri ari nene 300. Riu ri arabu menje gutire biashara njega Kenya ta ya irio tondu ndaru andu aria mothe maigite cirio hindi ya covid ri ni kuriga hindi kuruo ni gukuhingwo andu magure irio. Let me tell you mundu ari na cirio ni agurirwo wega. Yes. Tondu wakora mundu athie gura kilo 10 cia mboco, kilo 10 cia mucere, kilo 10 cia ki nona Shix Kapienga ni arakwareri baruthi. Shix Kapienga. Yes. Tugire twigitengera kuma ha guthie gitengera haria ola ni ndagika 6 kuma ukuingira CBD ri agora meambirio hau gitengera. Actually kuma ha kuingira akoro ora na kuikimati CBD ri kuma guthie CBD ri ndagika 3 tondu waingira hau ndiramenya urimenya wimira gitengera wimira Mombasa Road tondu all that area is Kitengela na gitengera thiite kurite nginya within the bara ugithie guo ingirite na thiine nginya hari uri na kiganda gia ni Mombasa Cement niguo rimenya no ima gitengera ni Mombasa Cement jambo salama niko guo ri mundu kwenda no ke inbox Yep. na horo cio koro ri mwega Shix Kapienga tauni ndahandite waru nyingi muno ndakurio ndagetha kuria kinangofu na ni ndakwandikire undehere waru ndwarehire tareke ngumaki ona ni ndina cama ndamwirire ndirendaga kunia kagireria ona Wanyambura ri ndana cama ndagurirwo mugunda buroka ri iratuheire mbei ona ndirona athi bata utwara rori kuu njuke ngiike nacio Nairobi ndiki ariko buroka yakugurira ngunia 6,000 ri mugunda na nega kunia keho getagwo mukurino ri na ngiciha December kamukurino ko kari 3,000 karabatire karakinya 6 double
Na ndakwira we na munyaka baruthi ndana kendia 500 ona ha he andu nyendeirie mbegu 500 na uge 6 ni kimako no na haya marero na haha he andu nyendeirie mbegu cia kuhanda waru ucio ndira handite ri na gwita kwa ngirigaca kugu he andu magurite mbegu tariu no mwarihire rucini mbegu ngunia imwe turamenderie 5,000 okay wow kugu andu marime watu walime Risi arauga gwake kuhandwo. Pastor Ngaruya ambiririe kuhanda. Good. Anyway, so thank you so much. Koguo mundu kwenda ri no okay inbox na nigetha join acio angi na ungenda kuriho site toguo turehire mam kana acio angi mekurehetwo kiroko ngucire no twaririe na thimu citu orocio korore mwega. Nima uguo 6 aroiga mboga ni wikaga wega kina ngobu. Na waru muno tari kuria gwitu ungirwa gabica gwikirite ndikana Facebook kana status no kuni kunyona mboga ni handite mboga ugo ni kunyona mbica ndia huria ndi mboga-ine ira mwana wake na ngofu kina ngofu ni gwikaga wega muno koguo ri mundu kwenda no ke inbox tukurikiria hau koguo ungienda ungibatara buroti haha milioni 1 cash installment 1.1 deposit of 200 icio ingĩũrĩhe na mĩeri 6 ngũmaki ũcio ũragũrire ũtukũ arenda tũmwakĩre na koguo by Wednesday next week nĩ ũkwarĩkĩtie kũrĩha ciothe cash na twambĩrĩrie gwaka immediately we arenda gwaka koguo ucio raka ni neighbor yako. Ni neighbor yako namba 7. Namba 7. Neighbor yako tondu ararihire hwai. Na nyambe ngũririkania thikĩrĩria barothi ati twina andu aingi mabukite korwo ko ni turacigweta kubukwo ri tungire na broti 18 ndigaru. That is it. Tondu ni nyingi muno cibukitwo no andu turatangathairia. Na please wona wa book make sure no igirira deposit no tugutunya na ihenya tunengere uri uraka ati. Maririkania ni ati kubuku turahea no thikũ 3. Kubuku turahea na thikũ 3 we ukwenda kubook taru itonge guikiria mafutha ici we woka inbox tondu ndona andu majiti mafu inbox na wikiria mafutha ici at least tondu kwina thigu kwa gatagati tutigutara mandi kugutugutara nginya Wednesday by Wednesday ukorwo wikitie deposit kana utuhurire nigetha horo cio korwo ri mwega namba cia thimu ni 0798008008 0798008008 kana 0725342987 orosho korore mwega. So God bless you so much. Asanteni. Shikskapiega ndarimite haria kwa haraka na ndiraciheririe handirwo tau ni handite miji handite miji o eka 3 asa ni ndie ndaitherwo no rimi ona no ndiraceragia tumigunda ku tondu no menya riu andu monaga mundu wa guku Nairobi no matio ati gambuti cio tucihuthagira ndi ungekora mugunda ri ondu ngwa kundu ati Nairobi ngoragwo Nairobi I know njikira gore andu a mugunda mekagira kugu ngiwa kundu ati thiaga Nairobi ni asa ningucokerera urimi ona ndirari murimi munene muno no ndiramba kutiga na riu kuringana na uria mathogora ndaigua maikara tondu ndageriri kurima mboga barothi riu ni ndiona ta mbura eno teno iraura ngaigua ngimaka tondu ndire kundu kunene ingihota ku harvest mai na tugucoka within few months twambi gucaria mbura eno tukumietha irandura ta kironda menjethi irandura ta kironda riria uri kana ikuru ri njariria ngoingirio hau mugunda nguonie marima maria nyenjete thi mugunda aya marakua rita 20,000 na methi ari nakuo na ikuru haria Kikope diatomines atiriri hili niyo hau diatomines tuhetaga Ngong Hill tajira atiriri ona handu ingibatara kwenjerwo o hau hakuira mugunda wakwa handu ingibatara kwenjerwo tondu challenge iria nene na mbura yathira turacoka kwambia gucaria mai ma kurima which is hard tondu one kaba macio ma ku harvest uguo gukira tondu borehole kwenje ni ira cost a lot of money muno mbura iragi gutigira mai uranyua mwaka mugima no gathi mwaka ungi utari ro taru ku gwakwa ni mahiu maturaga kou na nie thina wa mai ndio ni kuga atia na heaga nginya jirani yakwa ni mokaga gutaha ma guthi kunyua na one point ni ati mai ma ku harvest ri ni mega kurima namo yes ni very challenge ndio mena gacumbi ni makorao na gacumbi irio itiduaga very well okay yani ngai atuhea mambura ni mega kuko ni wega ku harvest mai tuhe mai ngai atuhea mai fresh turahota gutreat
I know. I wish thirikari no imenye uguo eto harvestire mai maya. Ta imagine tari macio mekura guku matumage tuhateri. Marateithia u. Nego thie. Katarona oria ndi matureire barate mathie. Riu ri mugwakeri ri ni ngubatara kwaria nake as soon as possible. To madigenda mbura no thire njoke njabi gwetha mai ma kurima. To tari he challenge ndiagire na gwe kundu itangira hotire kurima ni undu wa kwaga mai. Ngukuhe mundu mwega muno wathondekeire marima macio. Yes. Anyway, so thank you so much. Asanteni sana. Icio cia kurima Bible tigane na cio ciuma cito. No in case ukibatara kurima ri, we have experts here. Yes. Mundu ngegutara na kuhe advice. Pio. Riu koguo mukigia na mahinda mega. Tariu hena one of my friend witagwo Penina. Andu ni mamuwe Penina Benjamin haha. Penina ni ndiracera nake ndiwe Penina Benjamin. Ni murata wa Flesia. Okay. He handu handite apple. Tutunda tutu hapo andu ingi Kenya tuwe ku import riu ena muhaha kabete next week ni ndiracera ho nigetha ndie maigana ona njigua uria ma Kenya maracama ona ino ngumahanda wow wa kabete na ndimwire ona wina makinya matano gwa 10 urimi na ni arimite niki tukwenda uke haha ukiuga kiugo kimwe watika ukiarukie mask ndigikuhe microphone ukiugire hau ukimageithie ni wega ya mugeithia athikiriria thank you riu ngai mwihokeku kiranga gutiagaga mai he ndio kuragite ri ni kuromete gutiagaga mbura ni kundu gwitagwo ndunyu njeru ndunyu njeru ri ni hakuina mutito that place gutura kuraga utiagaga mai na nikio koragwo na tau karati nyingi ciuma na area icio cia na hau bushi na kuugo nikuo kumaga karati na ndu gwitiaga tukuru gutura mbura no mundu kuhota kurima kimera giki please rima tariu ni ri can you imagine wali cio ndiragethire kirai kimera giakwa kia mbere na gwiciria korwo ni ndoi if at all I knew ingihandite ika ta 10 tondu waru icio ciragetheirwo mugunda ni ndinathie nini mbeca ndiratumĩirwo nĩ mutumia witagwo Wacirũrĩra tuonire nake mutumia ũcio no warimire akihandira itari kuo agetha itari kuo na arahanda rĩngĩ ndĩraiguire nĩ arahandire wĩra mbeca yani mbeca nĩ mahũthĩte Kenya. I don't need to go to my site. Why? Ni ndĩrathire o ngĩiriga no guo ndĩrathire. Wow. Koguo ri mundu ungibatara kurimirwo na Nyandarua na wina mugunda Nyandarua mutumia ucio ratuonire na akeira haria Kikopi. Mutumia ucio no akurutire wira ucio wothe. She's so passionate about farming. Wow. Riu koguo andu meciri horo wa kurima no hote gutongio ni kurima na no wani advice ire handire waru haria ucio ni aguteithirie nie ndahandire mboga ikainya na ngwire ndaheanaga na ciringi 3 makarega ngikira pick up ndahoete murata wakwa tondu ngiekire ngari-ini yakwa ngitwara thoko makirega ngimahe marie tuhu makirega ngitwarira mburi ngirwo ni kuhuhita igwa ngombe cia Nyandarua ri ndio citwaragira mboga cigakurora uguo ni undu ungiwaga nie ndarire nie ndie ndona gwati tocio tukiendia ngocini ukuririkana hindi ndire waru cia baba wa Pastor Garui ha gate-ini ya studio arehire rori hau twaciendeirie studio na hindi ciendeirio matano ngunia raigua tukiendia 3,000 twaciendeirie matano even my dad ni arimite uguo na akendio thogoro cio mundu ni agubatara gwika mathabu pio hindi ndarikia kumenya uria tugwika riu baruthi ngwiciria urimi ri ona haha ene buroti ici ni ngukanyakanya angiko matikuhanda kanyamu ni ngukanga ni magugwitikiria ni ngumoria nigetha nganye tondu baruthi ndireciria guku ri gatiri gaka gatigaturire bure nako anyway koguo mundu ukwenda guka haha iga cash na 1 million installment 1.1 na with a deposit of 200,000 issue igiurihe na mieri 6 na thogora inclusive of title deed mugena mahinda mega mundu kwenda mafuno okay inbox. Thank you very much. Title ni cio cia haha no transfer. Asante. Asante. Mutindie wega na Ngai amurathime. Muremie gukumia. Fio. Asante. Asanteni.